kianda ni ati arutani ni kuratuika ati ni kugite na thina munene muno wa arutani gutuika ni maranywa njohi gukiria gikiro. Riu ni kuratuika kuragwa TSC uria niwe mwandiki wao ni maraugire ati riu rungu rwa SHA ni marikoragwo makirigitwo nigetha mahota gutuika ati ni magitirwo. Ona ni kuratuika kuria na ikuni kuri na thibitari urakorwo ukiigwo kando kuria na county referral ati nigetha arimu aya magatuika ati ni mathie mateithio kuhona marerio na magatuika ni matuika rehabilitated. Ciaka tathika gatatu ni cia IBC arugamiriri gutuika ati aria marathiete kwirora githurano giki ni maraugire ni kirari na mathina maingi muno na gitina hingia maundu maria marabataire kugerera kuri gikundi kia ELOG kiria kirugamagirira na kurora ithurano no kinyaniru wacio ni marauga ni kuri maundu maingi muno mekikire maria maronania ati ithuĩ ta IBC ona matiare na uhoro wa wigiriki tondu atonania kwageire bara thĩinĩ wa cikerio cia kura matiahotire kuingata andu aria marehaga mathina macio. Sheshe ni hakuhe nawe.